Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gikuyu TV. Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nginya tũkĩrekia mũtiro tanũrũthiragia Satiwengeti ya kunoya toro gũtirĩ andũ gĩa gũtwarire Ngai ndarĩ thamya toĩ Mũnyaka ndethũkagĩria mwana mũndũ Ũmia nĩthiraga Rimwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora Oni oronaga Ũkaũthia gakwĩgaitia Angolira ngerema Ukenduma ukigandesiragia Ukiaria mĩario mĩũru mĩbũthũ Angĩkorwo nĩũkagute icembe Inori angĩrĩirwo kĩgwa Otemithia mĩrĩo gakenyũria mũndũ Ũmbia nĩthiraga Rimwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora Oni oronaga Ũkaũthia gakwĩgaitia Agarira ngerema Ũkĩnuma ũkĩgandeciragia Ũkĩaria mĩario mĩũru mĩbũthũ Angĩkorwo nĩũkagute icembe Inori angĩrĩirwo kĩgwa Otemithia mĩrĩo gakenyũria mũndũ Ũmbia nĩthiraga Rimwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora Oni oronaga Ũkaũthia gakwĩgaitia Yakuwa maisha ngoro yakwa Ngĩkũnengera yothe mĩaka 10 Ndũgaga ngwetereire ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩũgacenjia ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩũgacenjia Njokeria mbere ndakũgũrĩire tondũ mbica Nĩwagĩkirie kĩoro ndarĩkia kuo Mũthuri Nairobi na ngĩmenya Wetaga tũirio twega na ngakena
agĩgwĩta tũirio twega. Oima gĩcagi Jose ndoka Nairobi ndakorire anake handicamu mena ithũri, ngamena mbeca nyingĩ ngĩkĩrigo, ngĩhika gĩcagi atĩa ngĩkĩrigo, ngĩhika mboco-inĩ atĩa, njokerie Teo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩkiria kĩoro ndarĩkia kuoĩ, na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena agĩgwĩta tũirio twega. iko sawa. Ongeterete iziwe na mũthuri ndingĩatindi, Jose ngĩgũbuata ingĩahikĩtie, Gĩceri kĩa mũkawa ndĩgĩture, kĩhane tũirio twega ndĩgĩture, kĩhane tũirio twega. njokerie Teo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩkirie kĩoro ndarĩkia kuoĩ, na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena agĩgwĩta tũirio twega. waendirie yũkanjiarĩra twana tũtwe maitũ, Ngaguka gĩtwe baba na rĩu wĩ, na ndaya wa gĩthomo gũtirĩ ũndũ, nĩwathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ, nĩwathũkĩirie maica. njokerie Teo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩkirie kĩoro ndarĩkia kuo, na mũthuri Nairobi na ngĩmenya gwĩtaga tũirio twega na ngakena agĩgwĩta tũirio twega. Bueno, ona Andrew Mali safi. Yes. No nginya tũngĩingĩra na hau ha tũirio twega nĩ tondũ wa kĩ tũrĩkũ aya tiga gwĩtua tũtingĩkĩambĩrĩria wega na kwambe ũndũ hai haha ũguo rĩ wega ũguo rĩ sasa kwera gotiriri kindu kiega ni kiendagia kindu kioru ri kinajita pesa na huko kizuri ni kizuri rĩu rĩ exactly nĩ atĩ ũrĩa ũngĩũngĩra kĩenda kũigua ona nĩ nimekũinagĩra rwĩmbo rũu ũmũthĩ akĩrĩ guo Namia makĩrĩ haha rĩu rĩ mwĩroreri tũkwendaga ambe igue rwĩmbo ũmũthĩ more music more SMSs less talk tũtiaragia mũno ũmũthĩ aca nĩ mũrakiugire wa gĩthomo oke nĩwe ũyũ waha wa gĩthomo Julia karibu sana na nĩ ũramatwarithia o ũrĩa mangĩkĩenda Media Band na gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na nĩ mamũnyitĩte ũgeni eroreri aha kwa aha. Thank you so much eroreri na tũgĩthiaga na mbere mũgakĩririkana niĩ njĩtagwo MC Rosemary Kare KRM Duchess kona nĩ the queen of the mic, the queen of karaoke na ndiokaga ndĩgũika nĩ ũndũ ya mũndũ mwĩthiagĩra gũtuka nĩ njũkaga na kanda ĩrĩa gĩkoragwo yarĩ ha chiki no ũmũthĩ akĩrĩ dancer
sasa by the way. Yes. Eni. Dure. Niko tabura aerode. Kanona na. No before tama tabura. Kama mbeji bia. Na bado wa midomo ha ikuke na bandi yake. Niguo. Tuko ana kitu ita 1 million Kenya shillings. Very true. Na Probox. Wako tana 1 million ungo tana Probox new model. Na kitu kihudhuwe mwiroredi. Odi hali pana M-Pesa happy million 777 moja. Yes. Or your account name account number waandike Gikuyu TV or your amount wike kuma 50 kinya 1,000 na ugerie maita maingĩ nĩguo meke yako ya kũhotana 1 million kana Probox yongerereke. Nĩ ũhoro wa wanawake hotana 1 million Kenyan shillings na wega ũkĩgũthũke kũrĩa kwa Aurel Properties kana Investment Limited area amĩgũnda thaa ici mena project ĩrĩa ĩkĩrĩte mũno makĩria ya kũrĩa ũguo na nyuki na wakĩigua nĩ na nyuki ũgakĩmenya nĩ kũndũ kũrĩa ũrakĩigua thaa ici nĩkuo ũrakĩrĩa project ya 50 by 100 ũrenderio na 230 Kenyan shillings warĩhĩra cash na nyingĩ ũkĩenda kũrĩhĩra na installments pole tu ndũkĩambe ũneane deposit ya 50,000 icio ingĩ kahora ihinda rĩa mĩeri 6 na ũgĩkorwo ũgĩclear balance yaku na nyingĩ ũgagĩkorwo ũkĩririkana mena wabici na mena namba ya thimũ nyambe ndĩmũmenyithie wabici ciao ya mbere harĩ ũguo Westlands yes waigua Westlands nĩ handũ hegwĩtwo Fortleys Towers 5th floor na nyingĩ mwena wa Thika Road mwena wa Gĩthũrairia 45 waigua Gĩthũrairia 45 ũkaigua Covenant Plaza 1st floor room number A4 na nĩgetha mũgagĩkorwo mũgĩteretanga ĩmwe kwa ĩmwe ũkamahũrĩra thimũ gũkĩgerera 0742 007 000 0742 007 000 na nĩgetha ũgagĩkorwo ũkĩmenya ũhoro na wandandũku tũgĩthiaga na mbere nĩ ndĩrona andũ nĩmetĩkĩte register mũthenya wa ũmũthĩ na twathondekerwo nĩ Grace wa Naivasha gakiuga Mũgithi Friday register Shiko Kenya Joan Shikegwa Daniel Jamhuri Dani Trejo Msafi Kim Queen Flora Sheri wa Gatondo Philip Kamawa Zimmerman Lilian Mbacha Grace Churu mudogo wetu Mdi Brown Newton babake Bridgeton na mudogo wetu Njeri wa Kahuho Kanyoki Benson nidakuona Esther Thathi the Rasta Girl Ceci Koi John Munene Mark Adams Nyaga mudogo wetu wa Miruri Mlachake Tess Kenyan Jury, Helen Nyakiana Njuguna, Joseph Kirito, Liz Kadad, Pinches Chris, Maggie Blessings, Joy She Blessed, Teacher Ma, Monenemo Rasta, Engineer Josephat Gashara, Mudoweto Sierra Magi, Wambowa Frida, na Maria Teranja. Tora agithina bere umothe mukite woka Mudoweto Wambowa Frida, Maria Teranja, Yule Mpole wa Ikikero, Jani Bahati, Eunice Favored, Elias Mugeni, Jones Kenya Julie, na mudogo wetu Kimli, Mororiwa Abadares, Rosie Shi, Cecil Shikowa Kiambu, Wainaina De, Wainu, mudogo wetu Kadaya Duthi, Kate Karanja, Ezekiel Igesha, ohamwe na mudogo wetu Njeri Waka Huho, Roman Willis Rose, na toka hikiro register ni mamake Alvo, aka Gracie wa Naivasha. Maka kiwa request, tuchezewe ya man fake kabago kwa ogetherato wana kurego kwa ogekatea ukiomba na niguo baragikiuga yes ndidaiwa na ndidaiwe aboria tini wena mutumio ogisharia mutumio ena ndi riu okay ni kuringanaga na mundu ucio uri arenda no mehe mundu ugaga ni umwe na ni umwe until death do us riu winyu ake murage ukaruitawe kwanja ri ndiakona wega Ada mahikani, no ada mahikani. Wendo kosa sinte, ke ugo, oga dio ke dia ga, na hejo to kono regite until death do us part. No nyo seje hare nyo kwenda na polygamy ni allowed Kenya. Rura geria kuga atia. Runo kapito. Tapo mando miririe. Tobe tutigane no horo a polygamy na monogamy. Yes. Yes, gana mudo guto Mustafa Wangararia dukainya kaiga in do child girl ya kadara. Da Vinci Dancy, Chicks Justin, gona ni mudo guto Mike Ramal Saina, gona mudo guto Jackson Kasuni, Christopher Masharia, Kamaja Pink, Regina Maina, mudo guto Helen Kama, Jane Mwaniki, mudo guto Morus Ndani, Bea Macha, Merisais, mudo guto Vijizak, Solomon Masharia, Mike Mukuria, Jane Wageshi, Dr. Grace Wamboi, Marege Davis, Ruth Vidali, Zach Mbappe Zion,
na mundu gwitwo Titus Iro. Wow. Neige no tondu muthe timierio mingi. Muthe timierio mingi ona mundu gwendaga guthoma tutanathie rwimbo-ini ri ni mundu gwitwo Paul wa Stonage Liquor. Oh, Paul wa Stonage Liquor. Mitambo-ini na thumira gabica. Tamuria atiri no muthe ni Friday. Arenda muthe by the way Bazu kiongozi muheshimiwa arenda atia ni atwite brother tukimwita brother mundu ndagutuma itwa meko mena dini na kiongozi ndamenye haria Ruiru town yo opposite Ruiru prison agithagataga maundu mau ma sanitization ni atwire ni atia riu na tugeithirie mureithi wa gas Eli yes tucoke rwimbo-ini tucoke rwimbo-ini na twina wa Githomo Junior no ngiro na hau gicicio-ini gia TV yaku ni ukuona namba ya wa Githomo ni muikirie kindu kimwire onake ri akirumbe gacati ta gaka kega uguo na ngimuririkania namba yake ni 0723 64 1525 gacokera 0723 641 525 ni ndararipia Sawa. Ukaritwa riko Jeffrey Kamau. Sawa. Mwiroreri Power Storage. Murathimira kindu yukurathimwo tugithiaga na mbere no ngimubatara maundu-ini no ni tugukinya hau tabe tucoke rwimbo-ini na nigetha tugithie na mbere. Jethaga mbeca cinjige wega, yethaga mbeca ndĩcige wega, yumĩte kũnene teteri wa kĩoro, igane Ngai ndingĩrĩa. Yumĩte kũnene teteri wa kĩoro, igane Ngai ndingĩrĩa. Ngũrĩ nyue ndĩkenera wakwa nĩ wora, Ngai atendete wa maitho ndongĩtonga, ikwĩima ngwĩnĩgĩkĩrĩo nĩ angĩ, gũtũrĩra mũkuĩ wakwa nĩ wora. Ikwĩima ngwĩnĩgĩkĩrĩo nĩ angĩ, gũtũrĩra mũkuĩ wakwa nĩ wora. Gũka wathe wa Njeri, salimika baba. Imĩte kũrĩa na kũnyua, ngaingĩra sako ĩmwe kũrĩa Thĩka, ciana ciakwa itingĩrĩ ona kanyama, ngĩcibu mbeca atĩ nĩguo ndonge, ciana ciakwa itingĩrĩ ona kanyama, uro ti maguta ingĩnyua maĩ, kũrĩ nyue ndĩkenera wakwa nĩ wora, Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtonga, ikwĩima ngwĩnĩgĩkĩrĩo nĩ angĩ, gũtũrĩra mũkuĩ wakwa nĩ wora. Ikwĩima ngwĩnĩgĩkĩrĩo nĩ angĩ, gũtũrĩra mũkuĩ wakwa nĩ wora. Ũka wakua yũdima nĩrarĩkwo na mũrwaru Kenyatta, ICU agĩkĩrwo rĩera, nĩramenya kũgima wa mwĩrĩ ti ũndũ wa kawaida no Ngai woma, nĩramenya kũgima wa mwĩrĩ ti ũndũ wa kawaida no Ngai woma. Ahiki arĩa tũthiaga na inyuĩ happy, tũkamũgũrĩra nyama na njohi, rĩmwe na inyuĩ tũcokagĩrie iguoko, mũndũ ũmwe timba wakwa nĩ wora, rĩmwe na inyuĩ tũcokagĩrie iguoko, mũndũ ũmwe timba wakwa nĩ wora. Kũrĩ inyuĩ ndĩkenera wakwa nĩ wora, Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtonga, ikwĩima ngwĩnĩgĩkĩrĩo nĩ angĩ, gũtũrĩra mũkuĩ wakwa nĩ wora. Ikwĩima ngwĩnĩgĩkĩrĩo nĩ angĩ, gũtũrĩra mũkuĩ wakwa nĩ wora.
mukenu ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko ici ting'ano iria mũthekaga tũĩ twitũ twaga kũhuka ndĩroria tũĩ twitũ twĩkũ waitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana oka tũĩ twitũ twĩkũ arũme arĩa marĩ kuma tene na kũnyita ici ngagwatĩro hihi nĩtũgacokoro hau kana nĩ ng'ano iria cia marimũ ĩroria tũĩ twitũ twĩkũ waitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana oka ng'ano iria mũiguaga cia rware nĩndatemwo mũgatheka mũno na mũkoiga nĩndanyuire njohi mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ ndĩrorie tũĩ twitũ twĩkũ waitũkĩreraga kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba wa twana nokarera baba wa twana wa mũcoka tondũ kuma iruithĩ twagĩire matani na kana gakagakwarĩo na itĩna gũtindĩra gũkomeme-inĩ ona kũrarĩra gĩtuĩka mbao maitũra-inĩ rĩa ngoko-inĩ gũtindĩra gũkomeme-inĩ ona kũrarĩra gĩtuĩka mbao maitũra-inĩ rĩa ngoko-inĩ gĩkĩmenyo mwene jinukĩra citigoro Jehova kĩrĩa twekĩta yaya na hĩndĩ ĩyo nyũmba na ndogondogo kandũmĩra iheo ciaku nĩndĩkwenda wenda regani cemania nĩtũgeithanagia cia mwathani wenda regani gwaku Joyce nĩ ndũkanyona cemania nĩtũgeithanagia cia mwathani Edi jamba ni weno, ilia nyendire, agi ni weno, gomohe uigwo guo na kisi ni weno, gomohe sulu. Kabaina ngake no. Kahora. Mainda wandayagira ningetekĩrire rugũrie wendo wakwa na kĩrimũ nyita kiugo kĩu norũmie na mũgwĩ wa kĩbiriti wakĩo kahora eciragia atĩ nĩ wakinyire cimoro no ndĩrathiĩ na mbere na maica makwa eciragia atĩ nĩ wakinyire cimoro no ndĩrathiĩ na mbere na maica makwa anake arĩa mũbĩraga airĩtu na nĩ mũmenyage ngĩrabu yoro mũndũ nĩ njore na gũtirĩ ũkĩmenya ũrĩa gũgoka gũkĩa ũngĩgeka wega ũmenya we nowe ũreika no ngĩgeka ũru onaguo nowe ũreika ĩtarĩ mũting'o ĩhuragwo nginya Ngai
nongegeka uruo naguo noyoreka itare mutingo hegurago ngine Ngai Yedi zamba niwe no iria yanyendire agi niwe no kumuhe uigwe ona kisi niwe no kumuhe ukionaga oka Chesa adoro Via Jessia Vitikas Boguavito Kemani Onateno Ogoidie Kinyamunya Tonsiri nuna tukile roha moe Kaya kuhe kiva kinene Uirina guoke otwara timu Siga sesenzio gizo keitura Uirina guoke otwara timu Siga sesenzio gizo keitura Tuinesia oha Uisia oha Joni kongo atuira gaitinoma Agasoka kwa iganda kiongithia Viti akamote na karatathi Toinezia hoa Oizia hoa Viti akamote na karatathi Oka Ogeti Masia dhuri Une tempori ya itora kogoro Ukarika nirorere mwana Ukonyoto metekia makingi Ukarika nirorere mwana Ukonyoto metekia makingi Uinezia oa Uizia oa Joni komotuira gaitinoma Agasoka kaiganda kiongithia Viti akamote na karatathi Toinezia oa Oizia oa Viti akamote na karatathi Nagitari Edinga tenge Mwaki wakasi Doraragari kakana sura Ukuru muno nato nato nini Butungu museke nove varaiti Ukuru muno nato nini Butungu museke nove varaiti Tuinezia oha Oizia oha Zoni kongo atuira gaitinoma Agasoka kwa iganda kiongithia Viti akamote na karatathi Toinezia oha Oizia oha Viti akamote na karatathi Yake Apo sawa Sami wale gomo, my brother Oka Ay, ay, ay Emilio que tuvo cae, son querer ngoe Ilumagera mondo nwadhori Ike mogwe watu kuhyo sokagyo na duma
Wacokerio harĩa okĩra Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda Wacũkara nguce ndingwĩte Saitani Gũtirĩ kũndũ kũnene kũira Wacũkara nguce ndingwĩte Saitani Iwaigua watemwehera mbere ya rũhiũ Ũka Ũka Segiũragĩra mũtumia wakwa thimũ Kamwendia wa ndiga na mũi Nowe watũmire Ciro andige na gĩthiĩ Watũmoya thiĩ mwana ngũkũraga Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda Wacũkara nguce ndingwĩte Saitani Gũtirĩ kũndũ kũnene kũira Wacũkara nguce ndingwĩte Saitani Iwaigua watemwehera mbere ya rũhiũ Ũka Wainaina wa Bidco Ũka Sege tũine gũtambagia atĩ ũrĩa ndĩ kĩũmbani Ndamenya thayũ wakwa ndigona Mathagĩra riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumo Rekege thayũ itene yũraga Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Ĩni maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda Wacũkara nguce ndingwĩte Saitani Gũtirĩ kũndũ kũnene kũira Wacũkara nguce ndingwĩte Saitani Iwaigua watemwehera mbere ya rũhiũ Wathe wa Njeri Gaithĩka gathuri Maureen Salimia Jeff Apokeno Ay, ay, ay Okui na mandegu agambuge Ũragĩra thing'ora na ndangĩigua Ongaga nyina komete arĩ mũkuũ Akorwo nĩwe cukari ndikũnyua Wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara Niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa Wendoi nĩ tũhĩti wa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Ũka Mamake Seya Ũingĩraga ũrĩrĩ na kĩnyatha Gaita aginya mĩgwĩta ya njege Wĩrĩga kũtĩra thirumu yakwa Atene ngũnungagĩrĩria njoi Wegĩthiĩ tũcemanagĩrie bara Niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa Wendoi nĩ tũhĩti wa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Oi
Yumbe no uransira thiru mwihakwa Nenderio ni vyaguria mburuka Niyowe akora twagia wabici Tuonanire cimorokera mwini Wegethie tucemanageria bara Niĩ ndigo nĩ kũrera ciana ciakwa Wendo ĩndũ twĩti wa mũndũ ũmwe Wathira ndũkwĩrĩkĩrĩria rĩngĩ DJ Karava wa Simorovira Salvika baba Wendo wanindo kangwera nesali Nezo enzuma nedako etelie Nezo ewe gandiara ire mosie Nadhi mosia kuswiti ndio yaga Nadhi mosia kuswiti ndio yaga Maminewe wadhukirie kamari Tondo kire na inovina ndatuire Ina mwiro endio gisagi Nandarithika kona jui aja Nandarithika kona saiti chiki Okay Ay ay Kiuma musie nenda koenilia Nadhi gisagi ndetoni mami Reke ngwire macio mario maheni Efta ngwire kakona muhiki ungi Nathiete thi kakona muhiki ungi Maminewe wathukeirie kamari Tondu okire Nairobi na ndatwire Ina mwiro hindi o gicagi Na ndari thi kakona njui aja Na ndari thi kakona sendi chiki Manager Mutua Pale Simorovira Motoho Gastomasito Tonanana Kakuthio kwa uthio Kimoya tu githie Simoro Kou ni moe gutiendagio curu Furaide ngwire ni twathukirie Furaide ngwire ni twathukirie Maminewe wathukeirie kamari Tondu okire Nairobi na ndatwire Ina mwiro hindi o gicagi Na ndarithika kona njui aja Na ndarithika kona saiti chiki Manager Mutua Salimia DJ Pasova Wow, njui aja nĩ weo atĩ mwarĩ Simorovira Wow, no tũrathiĩ wega gũkũ mwĩroreri no gũthithina na gĩkeno rwĩmbo nĩ tu niĩ marekeite mwĩre today it is very badly anyway Hey, DJ gũthithina Tũgũbatara nini kahe Kahehu by the way Paul Heithĩka brother Nĩiga mũhehu Nĩiga kahe Ine tiguo ndakĩrĩ na tũindo Paul ndakĩrĩ na tũindo Ikiũrora bara Hura bara Paulo gũkĩte rĩtwa rĩngĩ no ndarĩkane harĩa Aston Nĩguo rĩu rĩ nĩtwacokerera nĩndĩrona mathaa no maragĩkundera nĩ kĩreka rĩu rĩrĩa mũico kama just like that koguo tũthome ndũmĩrĩri cigana ũna tũcoke tũteretange na aini aitũ tũmenyithie mwĩrori ũhoro wa mĩgũnda na kwĩhotanĩra mbeca baribari na Probox tũgĩcoke tumĩrie nĩ ũhoro wa ma haya PK wa Mso mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Kayole B3 Koikezi Abinjeri mũndũ gwĩtwo Rosie Shi na mũndũ ũgwĩtwo PK wa Mso asanteni sana Leonard wa mwana wa Inaina Day thank you mũno makĩria aya nĩ Sweet Bestos mũndũ gwĩtwo Jones Kenya Njui Grace wa Naivasha nĩ ngatho Amos Njiguna na PK wa Mso na Kariuki Benson Ndai koroge muona koguo DJs is launa wena ucũthĩrĩrie mwena waku nĩgetha ndore mwena wa Facebook mũkorwo ndora mũndũ gwĩtwo rĩ mũkorwo John wa Mentaita all right ndora ici ndona hau kai
Asha, daishire. Dire mundu oguo. Ngora mundu gwitwo Ann George, Steven Githenya wa Kamune, Ben Gitoga, Hdiga, mundu gwitwo Julian Ndwati, Innocent Sara, Charles Lewasha Mata, mundu gwitwo Mthotho wa Keyboard, Kare Steve Maina wa Nyeri is Innocent Sara raiga atiri. Bado moke muthenya wa Friday, next Friday. This guy should come even next Friday. Wow, well noted. Yeah. So Fikim, mundu gwitwo Dan Jamhuri wa Gotho wetu Sami, Nancy Njoroge, mundu gwitwo Steve wa Manchester, DJ Serious ni agataga niki. Munene murasa na madagithia go thutha. Ndatigetwo na thutha. Na nindakiona uria magikoretwo magishare. Thank you so much. Steve-o na mundu gwitwo Muthungu Muiro mwena wa mwene Hyundai na Simon wa Keyboard ndakuona Alice Muthoni, Desma Sogo, asante Andrew Mwangi, Glado Kibaki, Lucy Kamakia, Samuel Wambogo kuma Mombasa, Unia Card, asante sana Eddie Wanja, Carol Bildad, asante sana wa Manyau, geithe kona keno muindia githia geithe arajira geithia jamba icio ni cia gwitũ. Pato wa Mathari. Wa Manyau na githogo. Anthony Mwangi, thank you. Na mundu wetu Stephen Kenya Sheki, mundu wetu Bethias Nyambura, asante sana. Bobo Nams, haya, na nomino muthe ni birthday ya Bobo Nams. Akenete. We ni tumuinire birthday song. Ni undu wa riri. Murata ucio ni murata wakwa muno makiria, all the way from high school. No wakiona miaka iyo ti riri. Koguo tumuinire ithuothe. Koguo tungenda kumenya uria wa mbihe baba we high school. Murie. Atakwambia hadi saa hii. Tumuinire bike. Kana 14. Ya 25. Yo. Yes. Ngaijikega. Akore akendago ni Negai. Ado. Na vile kwa ifurahi mno. Yes, cheers to many more. Na besha. Bia. Kakakena. Tikoru. Ndio mambo kiambia ni kwa doka. No jogori. 24/7. Cheers to many more. Na gitwire riu hari ya sherehe kiriri getha maundu makiagirire. Na ikore gututwara small villa. Kana te wagithomo. Riu mari. Ni mwakeni andu. Na mwiro ri namba yo ya ugicicuriria TV ni ya wagithomo uyu. Yes. Na no ugikorwo ukimwariria ni ndo maundu ukiagira umwikirie kindu gutire kinene na kinini ni akwamukira. Otherwise umekuwa vipi? Niko na karibu goko kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Asante. Niria mbere guka. Niria mbere. Na wagiuka na wake ni andu kwa ni kuga ni tugwita ringi na ringi na ringi. Yes. Toke na mwana ni guka guku. Tukora kundu kwega na karia kega. Thank you. Tukenete muno. Asante sana. Yes. Wow. Koguo wagithomo hihi mundu ngigubatara hihi utore kuri ukinaga weekend kana urire ukinaga na mundu ngigubatara ndi kuona atia. Okay, kwenda leo tuina hali small villa. Small villa ya Motoho, uliona. Na highway. Hado nyama muno. Hado tunyama tamu. To drinks to my day. Ya kama akisema mwendo sio. Wanadira mundu takwa hadi wadri. Kale ahitokira small villa ya Motoho. No, ndeciria mothe gutire maundu maingi no tuguthuke. Ndĩrenda gũkorwo hau Friday. Friday mokite. Yes. Tukara hukuma Friday. Tuma tume hau. Wow. Usituni hau na sadi tume hau. Tukari takara tumashi tume muno. Okay. Na kale ile mvuto karafa. Tamageithio the matakapere. Karafa. Thank you very much for your
Ashiri. Ya DJ Masoma. Akora atine waya. Imagine. Akabe alege idhiri. Kale experience kwa waya tena. Kaminya adole waya gari gatini hapo. Allah. Yes. Okay, DJ Masoma inde kono. Ndio waya. Nego. Ya ndo akwenye uguo. Family. Oh, niko na kuingia my brother Tosmo Igono. Yes. Haya kafati. Na masabiki makomoja natoka tena kwa tabodeno. Na sio ya Mexica's. Nitoka tena hapo. Hapo watu wote ile karibu no. Tunaenda Friday ukija gereza ya kwa ndani ya Sisi akinya. Wewe ndio no. Na ndio no. Tusema ni hapo ndo. Ndake na mo. Thank you so much. Yes. Na adoa ya kanda cia kumeta gwate. Ai. Ningependa aje. Okay. Yes. Yes. Ndio Muito de kukeno. Haya. Tutawele na brother we. Wow. Yes, natuke na muno. All right. Yes. Thank you muno makeria. Yes. Gita nayo yuma chonjo. Very muno. Ero ya Gikuyu TV. Yes. Jekaro mwere njamba. Olo mwekene kumawena kita. Ndana njamba isi. Na wewe ni bandi nene. Kogo marabu muno. Amen. Na no geki kumita mayoyo. Haria Embu no ngeithie mami o hau Runyenjes tagwa na Mwanjuke na twana twakwa twiri Avinja na Sheira magaithike muno makigeithika muno makiria na ni thank you muno wa Githomo Junior na the band. Yes. Ni mwakeria eroreria ituna ni tugwithagathagaga muthenyo ungi mugikorwo mugiuka na wewe hagu guo mwena ucio wa Small Villa ya hario guo ni keno Ubithira mwana ya mutoho. Aha. Kinene githaka kanyama guciria mwana hapo kanyama twabire tukiria kanyama coka tumai kathoda yes DJ Bwakite bana bosa iri ni ndio wa thoda Sio ya Makresti kana wakilia kama. Lakini wa Kristo. tore na mwana maji no na pia kwenda na wewe bore wakile sawa Tuigasiri ni furahi. kwa tuiko Tukeheri tumenye kana muno tukuruga kana tukurelaxio dakwira so asanteni sana na tutana guhora mwiroreri tukuririkanie uria ungigikorwo ukigwatira migunda ya kurio kwa Aurel Investment Limited haria makionekanaga mena project mwena wa Nanyuki na Nanyuki 50 by 100 urenderio na 230,000 Kenyan shillings warihira cash na nyingi ugagikorwo ukiheo ruthara wa kurihira deposit ya 50,000 icio igikahora kahora ihinda ria mieri 3 na nyingi makionekanaga Westlands Fortless Towers 5th floor na nyingi mwena wa Thika Road Githurai 45 Covenant Plaza first floor room number A4 na ugienda kumahurira thimu mena namba ya 0742 007 000 0742 007 000 na no tumenyite mwiroreri horo wa Iyo kuihotanira ni ndirana maundu ma bia ndio probox no ihotanira kinyawe mudo thia hari pana mpesa ugekira triples ilipa na mpesa paybill kwa ha paybill number ni 777077700 waja muwaja kifugo warrior account ni kana account number ukandika Gikuyu TV amount warrior ugekira 250 matatu no geria maita maingi ni kumeke yako yotana probox kana 1 million yogerereke ni goro wa ma nu twakehera haha mwiroreri tutigicemania haria Maji Mazuri crusade ya Bishop Jeremiah Waweru na ona ithuĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkinyia o handũ hau na nĩ mwĩtĩirwo crusade nene mũno makĩria arĩa mwĩki Maji Mazuri karibuni sana ashirika Church of the Lord Christians geithĩkai tucemanie mwena ũcio na by the way igathira muthenya wa Sunday koguo mũndũ no agĩkorwo agĩthiĩ irambĩrĩrie muthenya wa ira ingĩ ũmũthĩ andũ no megũgĩkorwo me hau ũguo muthenya wa rũciũ ni wa Saturday na kũkĩrĩkĩrĩrie wega Sunday harĩa Maji Mazuri mwena wa mwĩki
crusade nene ya Bishop Jeremiah Waweru mutigige na mahinda mega nitumwendete tucemanie ni tugacemania muthenya wa Sunday ni ndo wa country music ya datha inya cia tuko ginya tha ithano no mukige na ka weekend kega hakwa ha tugacemania Monday tha kenda ginya tha 11 show eno murona ni gwikorwo ngimwikirira YouTube ya MC Rosemary Kare KRM the Chess na nigetha mugithie na mbere gwikorwo mukiamukira mwago wa Githomo Junior and the band mujitaga MC Rosemary Kare KRM the Chess kona the queen of karaoke, the queen of the mic. God bless you, God bless our country Kenya. Yes, na makijita DJ Sizzla kana the scratch dog platform in the show the need the inside umudo wa movie Friday live movie ndetiko Friday tulikuwa na movie live na tuna bands na wakorone wale kama wako next time bado it's well and good ku wati ulikuwa jadake da ginya da ikomnya mo TV tegine ko TV bolo no amu ko tafarera meha ko ha. Oh yes. Toko mira na kaliko. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu.